Thank you, Honorable Speaker. Mbere ya bunge ya bũrũri nĩ kwa Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ KIPCHUMBA Murkomen atamburukirie harĩa bũrũri ũrĩ hoka nĩ ũgitĩri. Imwe cia ciũria iria imũng'etheire arĩ mũbango wa ministry yake ya kũng'ethanĩra na nyanake iria ikoretwo ikĩhũthĩka mĩcemanio-inĩ ya KIUTETI na ITOI icigo-inĩ ta cia TURKANA na WESTPOKOT. Murkomen akĩhũgũkĩra ambunge na kũmera aingĩ ao nĩo me thutha wa ikundi ici na kĩrĩa tũkĩmũgirĩtie kũmagweta nĩ kuona ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. I would mention names of people here who have gangs. Yeah, Mr. Speaker. And because, Mr. Speaker, because Mr. Speaker, no, that's okay. Because, Mr. Speaker, these are intelligence reports that we have. Those mobs are the same mobs that are being used because they are evolving. They are gangs that then form into mobs. And those are the ones being used by political leaders as goons to disrupt the peace in other people's rallies and meetings. Murkomen agĩtarĩria kĩremithia kĩnene rĩrĩa nyanake ici cikĩongono nĩ atĩ atongoria macokaga kũguoyohia maabitha a borithi. The owners of the gangs sit in this house. They sit in high offices, Mr. Speaker. They are in Senate, they are in National Assembly. Some of them are in high political party offices. And the problem is that every time these people are arrested, the political leaders go and intimidate the police officers in the locality. They also visit our offices, visit the office of the IG and demand that they be transferred. Ciĩgiĩ tharĩkĩra ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka kanitha-inĩ ũmwe mwena wa ũthaya rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akinyĩtie kũu na gũkĩrekererio ndogo ya maithori. Murkomen augĩte gũtirĩ kũrakũrĩkana kana nĩ raia kana abithaa wa borithi wakuĩte mũkebe wa ndogo ya tear gas na akũrĩkana nĩegũkinyio igoti-inĩ no nĩamenereirie tharĩkĩra teno kanitha-inĩ gũtekũmakania ũnyiti mbaru wa KIUTETI. So the investigations are ongoing to establish whether there was a civilian who was carrying a gun in a canister or something and lobbied inside the church. Ciĩko cia maabitha a borithi kũhũthĩra matharaita mao matarĩ wĩra-inĩ nĩcionekanĩte kuongerereka. Kwa mũhiano gĩko kĩa mwena wa Karatina na Kitengela ndeto ĩgiĩ aingĩ ao gũkorwo makĩhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia ikĩyumĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ. I would want to hear what you and your security agencies are doing to stem that emerging threat or culture among security agencies, either abusing drugs and alcohol. And also, when I was growing up, I thought officers were never allowed to be in bars armed. The IG needs to develop a framework to ensure that no police officer will be deployed drunk. And that framework can only be enforced if the OCS is in charge. So you need to deal fast with the 1,200 OCSs to grill them and vet them to ensure that they have that certain level of discipline and they are not addicted to alcohol. And that process is ongoing to start with. So the message must go to all our OCSs, even from this statement here, that they will be held personally accountable if they are going to deploy officers who are known to have mental health challenges or probably they are drunk or they may have social problems. Mamwe ma marĩa mangĩ meyumĩririe nĩ a Kenya gũtũmwo kũrũa mbara-inĩ ya bũrũri wa Ukraine na Russia na gũkuĩra kũu. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ akĩeherania thirikari ya Kenya na gũtũma a Kenya aya akiuga aingĩ ao moyagwo marĩ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.